wheelchair ici ron haha thutha wakwa tumanagia thi na andu aria twitaga PWD kana aria twitaga physically challenged na andu 300 umuthi nio mangia benefit na wheelchair ici kuria itura ria Ndumberi na riria tukinyire ku kiroko ni tukorire ndigari ituhingiriirie tutikaingire thiini wa kiharo kiu na tondu ithuĩ tũtikĩuma na ũhoro wa siasa. Ĩno nĩ Jungle Foundation nĩyo yuma na ũhoro ũyũ na niĩ ngũthiĩte kũu ndĩ patron wao na nĩ twagirio kũheana itĩ icio na andũ acio 300 nĩ magĩcoka makĩrakarĩte na matarĩ yakenu na gũtirĩ gĩtũmi niĩ ndakĩheo kĩiganu ndĩ patron wa Jungle Foundation. No indo ici nĩ ndaicokia haha oguo mũraciona haha ngari igũrũ ici ciuma wheelchairs tuma na mitu ya kũhe andũ acio nĩ tuma na gaceki kao kanini nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maramenya ma COVID marĩa manyitĩte andũ aya especially aya turauga PWDs nĩ mahotetwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID tondũ nĩ ũramenya ona mbere ĩyo o ene nĩ makoragwo mena challenge ya gwĩthũkũmĩra. Na as Kenyans no njuge atiriri reke tukie na kindu gitagwo paradigm shift hindi ciothe ri twĩka ũndũ ri tutige korora ũndũ wothe na ngo yoteti tondu tariu ri andu atureta PWD ri kana andu a physically challenged ri tondu ruo muthi mundu ucio he mundu utegũkoma na wheelchair yake ri aguthio na mbere tu na gukuruma gitangaga tĩri ri na ndiramenya ri ni ihinda rĩa COVID ri o service ĩrĩa wanyita ri ina COVID uguo turoiga atiriri mundu uyu ri umuthi he mundu ungiateithika he mundu utangĩarwara COVID no aguthi na mbere na kurwara tondu ni agirio kuheo wheelchair ni agirio kuheo mobility ati wo rathi na maguru wina moko meri wina maitho meri wina matu meri ndurakuruma no ni uragiria mundu ucio ateithike wo uri rathi na maguru ugeciria ni wega waku ri ti wega waku ni Ngai uguteithĩtie ukorwo na indo ciothe wako na matu ni uraigua wega wako na maguru ni urathii wega mundu ucio urathi na maguru umenye muthi akuhoera ihwa ritari riega uguo wirore muno makiria niguo riri tugika maundu maria tureka ri reke tuike maundu maria megutuma Ngai ateithike Ngai agocithio no tiga gwikaga maundu maria we gutuma ati mundu agweta kiugo ona abo gakorwo nduri handu hega angikorwo he mundu uthire warugamia wira ngurutaga wira mwega ri niĩ na ndikwenda kumenya no tondu at the end of the day wira no nguruta uguo ndienda kumenya wiyo na ndienda kumenya thimu ĩyo yumire ku o we hurire thimu ni wikire wega ni uhuthirirwo ni mundu o haria guikaire no ndenda kuga atiriri wira ũyũ gutire mundu ũngĩndugamia wira ũyũ ndĩraruta ni wira wa Ngai na gutire mundu ũngĩndugamia gusavu Ngai wakwa. Maritwa makwa njĩtagwo Teresia Wambui wa Gĩcinga na ngũkĩte haha kũgĩra wheelchair tondu tũreretwo nĩ tũraheo wheelchair ũmũthĩ tũgĩkinya haha hama nĩ ciambũrirwo ona ndacikora haha ngari-inĩ na itĩ igĩthiĩ rĩu twakĩrigwo wheelchair gatũgũkĩgĩra wheelchair itaronekana rĩu tukoria thirikari karĩ kĩ mũtigĩtũiguĩre tha twĩtaware mabu twĩna mathĩna maingĩ mũno kĩndũ tũkerirwo tũtirakĩona kĩndũ gĩothe tũrerirwo gũkũ ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũrona twahota kũigua na gũkũ kĩharo nĩ kũheanirwo irio no mũrĩa mabu tondũ ndarakinya gũkũ irio icio ndangĩciona nĩ kũheanirwo gĩtirĩ kĩndũ tuonaga yakwa niĩ ona nĩ kũheo ndahetwo ndĩarĩ yakwa rĩu ena thĩna ona ĩgĩthiĩ no ndindĩkirwo nĩ tũiguaga ruo rũingĩ mũno tondũ nĩmo magũrũ maitũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jude Nduta Kamau ngũkĩte haha ũmũthĩ tũrereirwo wheelchair na tũkahũrĩrwo thimũ nĩ tũkũreherwo tũkerwo tumĩre tene tũtinaigua wega tondũ tarĩu tani kumĩra haha nĩ wĩra mũnene tondu nyumire o handu gubocagwo kinya gukuo ngioyagwo iguru ona barere tukumiraga ina mahiga maingi muno nete muno tondu ona ithwe ni twetwaraga na maguru na riu ni waremereirwo riu ni nguonete tuka kuoya wheelchair ni tugukorwo ni mundu ni ekũhota ona kumira guthie ta thoko guthi kwetha kindu angiria mwecimi ucio watuma wa iga cicoke na haragania maundu mothe ndaneka wega na ndageke ũguo hĩndĩ